gentlemen, it's so good to see you today. Now let me introduce to you the collaboration of the year. Sit back and enjoy. All the way kuma kure wa Uganda. Good afternoon. Cindy baby, kill him with it. Oh, your love give me overdose all over. Body good sweet like commando masuka. Mochifuba chopilo, pilo, me love, your love, kilo. Manabala la zero, bali, pilo, kasa. Kwa mwana wa Facebook live tunaona tena sana. Njomo ameanza smart girl nje, how are you mama, how are you doing? Views njoro wage turu, Mr. Man, mbona mulienda haraka hivyo after introduction, ukirarega. Mama ka Jade na tukwenda tulikuwa hapo nje Reto Jenga. Favor David na kuona sana Pius njoro wage turu, good afternoon. Kwa mwana wa Facebook live, Esther tunasema Jomo hioria pio. Okera baba hioria, okera hioria. Okay. Kasi yaku hioria. Waroka baba. Homo dirake nia? Okera headphone ngetha weigwe. Soka kamera ine baba. Hioria tosoba junior. Fahamu. Tuzi baba. Tuzi. Fahamu dole ke mituwe. Anani. Goda ni zoom. Emu diwa weekend tutikala hero ni modo tuzi baba. Cindy baby kill him with it. For your love give me overdose all over. Body good sweet like commando masuka. Mochifuba chopilo, me love, your love, kilo. Yoria baba, yoria. Pilo, kasa, zero. Somebody welcome, mando. Na yamu kwa na kono mana kwa manda. Uli wechula gendo tu. So the baba, durano ka, you roka na kuona we. I am in the mood. Can I see you tonight? Baby for life. Yoria baba, yoria pio. Yoria. Ya konfaga. Yoria baba. Wadi ni confused. Ari mo multitask. Pio. Nani ere? Wake hiulithie muno iniri akwa tori ega. Ndo turahiulege igwa ini. Mana ira hutheka muno weekend hii. Igo tari ngihuruka. Ini rehonagia ini. Neresoka atari akana. Nginywa mai ni yokaga wega. Ori akure bio di repair. Let me introduce you the collaboration of the year. Introduce to you the collaboration of the year. All the way kuma kure mwana wa Uganda atakuwa Cindy Sanyo. Napenda sana huyo mwanamke. Na hii kitambi nasumbua bwana. Hii inanipea pressure. Si amu huyo ni sio ituma mudu ahane. Kana sio nisi yakwa? Do. Acha nayo. Kwani kuna mtu ana kumai. We. Aterere mudhuri oge. Hey, guy. Leave my life alone. What's the point? Leave my life alone. Kwani mimi naingilia life yako? Don't even. We. No, we are use English kindly. Yeah, I cannot. Use English. Kindly. Use English. Why? To say what? Don't point Stay me. away from my life. Don't it is my life. So what? Stop banging the table. You are very rude and arrogant. Laughing like a carico. Can you laugh with a little bit of etiquette? You are laughing on the mouth like this, wide open, like a crocodile. I also saw we are seeing. Can you laugh again? Open your mouth, crocodile. Do you know you're insulting me? I can see you're insulting the hard palate. Why are you insulting? Well, it's very big. Let me see again.
Hard palate. Kidding me? Please, leave me alone. Kindly, gentleman. Kindly. Leave me alone. It is my life. I know. Yes. Respect the man. How I laugh does not concern you. It should be. It doesn't concern you. It is me who is laughing, not you. That's why you're not married. No man. I'm not married. Yeah, you know. I'm not married. You were lefted. By who? By your husband, I know. Oh. I know. Oh, yes. Really? He went. When? I don't know. The fourth one, eh? Oh, the fifth. Jomo, I will. No. Hey. You killing me? No, did I say that? That's a threat. Did I say that? That's a threat. It is not a threat. I'm going to Jeff. I'm going to do it. Just Jeff. go. You can go. You don't even fear Jeff. Wow. You don't respect What him. have I done? Okay. What have I done? What have I done? Like this. What have I? So how is that? You say that I don't respect him. How? You're trying to humiliate us. How? I'm the representative of the office. Oh, really? Yeah. Since when? Ma. Bure sana. It's Tempire Records. Godina, nangaluta kege bekweliwa. Nimechizi, akiwala ya goroke tiangalia ida gonangia. Yalaga buleki dega konine. Nimechizi, akiwala ya goroke tia. Ngemwana, moda kane kenyenda yeri ya guaya. Ona metugo, yakene mega no ninge kienda. Ngemwana, moda kane kenyenda yeri ya guaya. Ona metugo, yakene mega no ninge kienda. Renda mwana dundundu, galo ya kwa dundundu. Elia hitoka dundundu, taigwa gedha ka dundundu. Nayo ne makinya kufuata kinyama metekere kunipenda akiwala itoke ikanie majerago sio moiki kiwaligi yako ne gongotiga misiwezi tondo kwalia madengo loketia ngemwana moda kane kenyenda yeri ya guaya ona metugo ngemwana moda kane kenyenda yeri ya guaya ona metugo yakane mega no ninge kienda yanda mwana dundundu golo yako dundundu elia hitoka Dundundu. Wacha Wacha nikupatie za Zenka my friend. Kuja nayo. Kiagwireshia Zenka. Hebu kuja nayo. Atiriri. Ndirakwirire no ginya tweregistie gwa Zenka. Mara hiyo. Na ndirakwirire gutire kindu kiega. Ta gutigirira ati wona wa registithia ri. No ginya wambe download nigetha registithie. App hiyo. Are we together? Yes, we no are. No ramirute kore kwa Google Play Store. Kana App Store. Oh yeah. Agikorwo wana huthira Zenka na wena any problem. Nyandikira gwa 22989. Go so very oro riu nigetha twambire ri. Wiki no ri. Ni tukombe gukomba. Ona agikorwo wina gathina gothe no nyandikire comment kore Facebook ni nguhura mbica. Na ndumire mundu wako wa Zenka. Tukutatulie hilo sida. Mara hiyo. Hilo nini? Hilo sida. Si ndio? Unyandikire ujira wa macharia nie ni ngona Zenka. Na nie ana no nyende undeithie namba yakwa nino. Niandikie kwa 22989 nigetha guteithiririe. Na tondu ndona amashambiki maito makombe as much as they can. Kogerera Zenka. Na tumasevira na tumathina tu twa wana. Zenka. Ndiko uragira thimo. Ati wewe lipa pesa yako wewe kijana tutakukujia na mama yako na ex wako. Hiyo ni kazi ya broker. Zenka marago kombithia niwe nao. Na mangikorwo makuhete wiki ta igiri ure mwane kuriha. Soka hau app-ini iyo. Wandike makuongerere thiko no korwo ni cigana. Ni igiri korwo webanga. Webanga. Ucokie mbeca ciao. Tondu mundu no gwivanga agivangaga. That is true. Na wona download Zenka app. Andika promo code ni 12joy. 12joy. Tuhamwe ginya hau. Nigetha ukorwo gikatia ugiteithika ni kugerera Zenka. Na ni app ire togoretio muno thini wa bururi wa Kenya. Na toguo wika togotogoretio thini wa bururi wa Kenya. Ni hitukitio ni CBK. Na promo code turaugire ni 12
Joy. 12 Joy. Na angĩkorwo wĩna thĩna wothe nyandĩkĩra gwa 22989 Yes. na wambĩrĩrie na rĩtwa Zenka. Na onjira namba yakwa neno ano nyende gũteithio nĩ ũndũ wa Zenka. Kabisa. Mimi nakushughulikia Very fast. papo hapo. koroketie Ngemwona nĩ mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩgano ngĩkĩona. Ngemwona nĩ mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩgano ningekenda ngĩkĩona. Dum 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 hetoka dum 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 koyoria dodadi. kadundundu Go ahead, ciĩgiĩ we go. Kuja nayo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩrĩrĩ. Yes. We go. Nĩyo rĩu njĩra ĩrĩa tũrenda ya ngari iria tũrenda cigũtukuaga harĩa hothe tũrenda gũthiĩ. Ni njĩra ya ũkui Ehe. ĩna wĩigĩrĩrĩki na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Na nĩ ũndũ mũhũthũ ndũkareke atĩ we ũkuo oro ũguo ũtekũmenya nũ ũcio gũkuĩte kana indo ciaku rĩrĩa citwarwo handũ ndũramenya nũ ũcio ũranengera. Nengera kana download kĩndũ gĩtwo We Go ũkuo no camba. We Go nĩ ũkũmĩkora kũrĩa gwa Play Store kana thĩinĩ wa App Store. Download We Go thĩinĩ wa thimũ yaku ũkuo no camba na njĩra njega na njĩra horeru na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Wega rĩu ningĩ atĩ indo ciaku kana andũ aku arĩa wendete atĩ matuĩke megũkuo oro ũguo bũgũtharĩ. Oh yes. We Go nĩ ĩragũcugurikĩra na ĩkahũthia njĩra yaku ya ũkui. Yes my dear. Yes baby. Koguo no tũnginya tũtigĩrĩre nĩ twahũthĩra We Go because we go. Let's go. ndugu nayo nĩ makinya gũbuata nginya mamenyekire Mũthĩ nĩ tarĩki cigana? Mũthĩ Tarĩki 9 September. Inyanya. Oh, 8th of 8th September. of September, yeah. Oh. 2025. Nimeshika sasa kuhigura gatariki 9. The other way round. Amake. It is okay. Nĩgũthiaga ũguo rĩmwe na rĩmwe. Tuna understand. Kagwe sigie my mobi. Kuja nayo. My mobi. Kuja nayo, baby. My mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko na na mĩto. Na mĩtũkĩ. Ataguo wika. Gũtirĩ maratathi. Gũtirĩ referrals. Acha. Gũtirĩ payslip ũrabatara nĩguo kũneo ngombo. Kũria ciũria nyingĩ ngatũma mbica yakwa ngatũma ngakĩ. Akuna. Etiguo. Rĩu rĩ. Yes. Ũrabatara rĩrĩ nĩgetha ũheo ngombo. Okoinya *531 hash. Star 531 hash. Ewe yandĩkithie na rungu rwa ndagĩka ĩyo. Ndagĩka 1. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri. Gĩa bũrũri. Na ũrandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩyo. No wandĩkithie weekend. Yes. Wandĩkithie kũrĩa guothe ũrĩ nginya kũrĩa thigũkũ-inĩ. Mbeca rĩngĩra pap. Kwa simu yako. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie. Yes. Irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa Ũrarũmĩrĩra. My mobi. Ina kusort. Amũkĩra mbeca cia naihenya *531 hash or rĩu kusort quick cash bila drama uko sorted. Ora *531 hash dun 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 dun. Twakana. Sagoga tampa. Dun dun dun. It's Tempire. Dun dun dun. Nyolia godina angaluta kenge kweliwa nimechizi akiwala yagoroketia ngaliraitha gonangia yalega bulekide gakunine nimechizi akiwala yagoroketia ngemwana muthakane kenyenda yeria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩgano onge ningĩkĩenda ngemwana muthakane kenyenda yeria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩgano onge ningĩkĩenda rĩanda muona dundundu ngoro yakwa dundundu rĩrĩa hĩtũka dundundu ndaigua gĩthaka dundundu. Nayo nĩ makinya gũbuata nginya mametekere kunipenda akiwa Na Katemba by the way na rwĩmbo rwerũ. Akona ngoma mpya. Ndio. Ana mũndũ wa jirate kwa nini mnatuchezea hizo za kitambo na Katemba akona ngoma mpya? Mimi najua sinanga kiroho ati nyongo. Lazima tusikizage zote. That is true. Katemba nderega gũka gũtũcerera thikũ ici titaratwenda. Siku hizi ni kama amehit. Amehit. Sasa hatuhitaji. Katemba. It's Tempire Records. Yeretie konywa joy nĩguo hote gũkwĩra twacemania ngaconoka ndarigwo nĩ atĩ ngũkwĩra nyeretie konywa bangi kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume cio cikangajia gũkuona wĩgwakwa tũembanĩirie cio cikangajia gũkuona wĩgwakwa tũembanĩirie nĩũrĩa
Madam muramenyithio ndu na thaa ici ngai ciarurumuka uko twika mabobo pafu emwe guo ri pafu iriko ikara miaka mugwanja mutwe tiena mugwanja koni pedla wangu alindaganya ulivuta lini mwisho nyabia ni 4 tu ni 7 kikara kwa guo rimwe ngona tawa higukirwo oro rimwe kona to kana heri muhangaga kono hangite o afuru kalikoka taru ndira riri witikie ni hangite pio aici nigwe ndenda kugeithia mundu ritu a digital aici ndenda kugeithia mundu wa digital gondo niwe mwega ndi mwega gondo ni how are you niko poa ira ndo tu live tu live thini wa Facebook YouTube na to short clips to no turathie all our social media thini wa Instagram TikTok na X ko tutaleta gutaya live dal no riu uranjira ati ndigua wega mutu ni kara uyu ni ginya ni akinya handu akahiguka miaka mugwanja yakire tini mehang kinduku leo hangingi okia kuguthura me othira kuguthura umukirie ni no athina mbere kuhangi taru ngiuri kikira guthekio ngiuga niki ni tutirona undu uratuthekia we nginya ni kwingaurira tarora amoni kitu bani simu chake niki ni njura urathekio gono ni theka ngetha ndige kuoneka ndi oika we ni we guhuthagira indo ciaku we arathire saruni ya thondeka raini acoka ndamuona tuko TikTok agitheke wiki ni kara karurumuka taru adikana kaundu eke last week ni joke last week araririkana tarora mo mani withagia ngai ni ndukura ndiroreire no na rukaria unywe no nginyo iria ndingicuka no withambire na rio thambira irio aro igua akudumu atadumu
tanenehia haria kamera-inĩ ũranyihia nĩkĩ ũtheca njoro rĩu rĩu kũngĩrutanĩria na ndĩna wĩigĩre nĩguo ĩrangia comment sign zoom nauku nĩkĩ nĩkĩ I'm just pitying you. Ate pitying hiyo sasa ndio joke. Ona rugia ndathaikia. Na megijera tu mudigo egirut. Niki. Ate girut. Eko egirut. Giruti. Amudigo soko sera nawe. Niki. Ona indo cia kudicoka kuria. Niki gai. Well, that is serious. Heke kiura haire gwaku ngari-inĩ hau. Atumithi gwiti tugiraruma rumaga hau. Igua, mona itu. Kini githuri ngai. Reke turenga ng'anjũre gĩtũrĩria current. Na rehab ndingĩgũteithia. Ni saa 9 kamili, mpenzi msikilizaji. Kwa sasa hivi tunaelekea kwa meza ya habari. Tumuintroduce wega. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Naam, mpenzi msikilizaji, hapa ni Radio ya Inooro, na kwa hivi sasa tunataka kuelekeza masikio zetu masikio yetu upande ule mwingine, ambapo namuona kakangu Ng'ang'a wa Njoroge. Bwana Ng'ang'a yuko tayari kutuletea matangazo taarifa kamili kwa ufupi. Kwa sababu hatutaki atumie muda mwingi sana, kwa sababu hata hiyo slot ni sisi tumempatia kama Koihoria. Na huenda yeye mwenyewe afikirie aongeze dakika zake 10, tutakata kabisa, kwa sababu ni sisi tuna control huu upande. Kwa hivyo tunamwomba Bwana Ng'ang'a, kaka yetu, tafadhali achukue mwaro, chukua muda wako mfupi tena sana, dakika kitu 5 zimetosha. Hizo zingine utatuwekea YouTube, hatutaki tukae sana kwa sababu saa hii ni takriban saa 9 adhuhuri. Na okay, rudia tena mwenzangu. Ni takriban saa 9 adhuhuri, kama vile mwenzangu amesema, takriban saa 9 adhuhuri. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa kũrĩa Moro nĩ ũtetetie ungumania ũrĩa ũracukĩrwo maobitha 8 thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo. Maabitha acio mathĩtwo mekinye mbere ya kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kwandĩkithia ndũmĩrĩri magĩcukĩrwo mahĩtia ma ngũkumia ciringi mirioni 20, na mũingĩ ugĩte nĩ kĩeha mbeca ciao kwĩguna na maobitha arĩa mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũciramata na gũcirangĩra. Maroiga motungata maingĩ kaunti-inĩ ĩyo mathiĩte na mbere kũhotoma, ĩndĩ nĩ thoni nyingĩ kũigua mbeca cia motungata macio nĩ ndĩhehetwo. Njĩtagwo Karinde na niĩ ndĩ mũikari wa Turi sub county ya Moro. Nĩ ngwenda gũkumithia mũno gĩko kĩrĩa gĩekĩkire kana kĩrĩa kũratuĩka gĩkĩkĩte kĩa ũici wa mbia cia kaunti, tondũ ithuĩ twĩtaikia kura tũikagia kura nĩgetha tũkorwo twĩna ũtongoria mwega, na tũcagũranaga tũcenjagia ũtongoria nĩgetha tũgakorwo na alternate leadership better kũrĩ wengĩ tũrarĩ nao. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩra tũrarĩra, tondũ thirikari ĩno ĩkuo ya Susan ya kaunti ya Naikuru nĩ mbeca nyingĩ mũno ĩthũkĩtie na ĩgateanga. Tukiuga mbeca tutete mbeca icio ta milioni icio twendire kuri ona ingĩ cirateo cikĩgeria kũgitĩra ici twendi citetwo. Ũguo nĩ tũracakaya mũno, na no tũũrie Susan, Governor Susan, no tũmũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ena bata na andũ a Naikuru rĩ, nĩ agitĩre mbeca citũ iria twamũcagũrire wĩra ũrĩa twamũcagũrire aruta wa kũgitĩra mbeca citũ rĩ, nĩ agitĩre. Na akorwo nĩ makĩiyĩte rĩ, matũnengere mbeca citũ na o mũndũ arekererio akue mũrigo wake akorwo nĩ moete mbia. Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro, kaunti ya Naikuru. Rĩu niĩ no hoe mũno andũ aya 8 mathimarie
ma mauge mbia citũ taikaria na ikuru ciathire kwa iko nĩ kũrĩa marĩire macokia mbia citũ aiko nĩ gavana matwarĩire mauge matwarĩire gavana nake aiko nĩ arehirwo mbia ici nake acokie mbia citũ mauge mbia citũ kũrĩa matwarĩte na aiko nĩ marĩte macokia mbia citũ to ithuĩ tũtigũkira mbia citũ ikĩrĩo nĩ aruti a wĩra kaunti na gavana tarĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno gũtirĩ bara nĩ ciahĩtanire ciothe no mbia tũraigua irarĩo matawa ta gũkũ moro mahorire mothe wathi kũrĩa thibitarĩ ndawa gũtirĩ ca itiraruta wĩra. Aya tuthie kuria kaunti-inĩ ya Murang'a kuria kuma na gĩcanjama taũni-inĩ ya Murang'a thutha wa kwĩrwo wĩici wa mahiũ kũnyitikana makuĩte ng'ombe ya wĩici makĩhũthĩra tukutuku ũhoro makĩria ugĩte mekũiyĩte ng'ombe yo mwena wa Kabuta mamĩthinĩkĩra tukutuku-inĩ ĩyo na gũcoka kũmĩhumbĩra kanua na kotoni nĩguo ndĩkaiguĩke kĩania kũrerĩkana tukutuku ĩyo ĩcokire ya gũthana na nduthi na ciothe ciagũa ĩndĩ mũingĩ ũkĩhiũka kũhonokia mũingĩ wakora nĩ ng'ombe ĩgũkuĩtwo. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuthie kuria kaunti-inĩ ya Embu kuria aikari itũra-inĩ rĩa Riverside marenda barabara wega thikwo bambu toria mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratumenyithia. Tukuga njĩra ĩno tondũ ĩna mathĩna maingĩ mũno ma marima na gũkorwo ĩtarĩ mbega na nĩtũkũria tu na gĩtĩo thirikari yetu kana arĩa moho matũtongoretie matuĩke ma gũtũrĩria njĩra ĩno yetu nĩguo tũtigakorwo twĩna mathĩna ma matũrwo na ma accident. Makĩaria na metha ya movoro atũri na atwarithia a nduthi gwatana ene ngari augĩte kwĩna bata ya bumps gwĩkĩrwo barabara ya kuma Embu kũthii mwena wa Meru makĩria mwena wa Nembure kũthii mwena wa Riverside kumanagia na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana na ũguo nĩvote kũrigĩrĩria ĩkumanagia na bumps ino. Nĩtũravoya tũtatwaria aba bodaboda aba Riverside nĩtũravoya kuma Nembure gũkaginya aba Riverside no tũvote gwĩkĩrwo tũbambu tũrĩa twĩkĩrĩtwo tene nona gatariu tũbambu tũrĩa twĩkĩrĩtwo tene Ndwiga nĩtwavotaga gũtirĩria mĩtino ĩtia kuoneka. Neno nĩ main nene kuma Nairobi kinya kũthii Meru no nĩ njĩra nene mũno na ĩkoragwo ĩmbizi o thũrũ wone tũngĩũria thirikari nĩgetha marorie wagĩrĩru nĩgetha mwananchi atige kũbinyĩrĩka andũ nĩ makũthirĩra njĩra ĩno. Marauga namba ya andũ arĩa marathiĩ kwa magĩtamio yao nĩyo ĩthiĩtwo kwa ĩkĩngĩva mũno na ũguo narĩo kũria avunjia kwa makĩyumĩria na gũtabania mavoya barabararĩ ĩno nĩ gũkuma ndaimono ĩrĩa nkwa nĩ ĩregerete barabararĩ. Avunjia wenzangu tuĩke ya kũnyitanĩra na nĩgetha tuĩke ya kũvoera barabara ĩno ĩkoretwo na accident nyingĩ kuma ĩna kũthiĩ nginya ya Kwegori nĩtũravoya Ngai tu atungatĩri tũnyitane na gĩtĩo nĩgetha tuĩke ya kũvoera barabara ĩno. Wavo nĩ marenda ndereva a ngari gwatana a nduthi kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku kavinda karĩa komakwa maĩ barabararĩ. Rĩu na matereva nĩ makwenda makorwo maina wĩigĩrĩrĩku njĩrarĩ mũno haca mũno ta gwakinya mavinda ma kĩvwai. Nĩtũravoya Ndwiga njĩra ĩthondekwe tondũ nĩtũtere mĩo mĩingĩ Ndwiga wa wiki ũrakora mũno na aringirwe akuĩtwo na bodaboda wana atwaria bodaboda nĩ magĩrĩire kĩrĩro kĩnene rĩu tũkarigwo Ndwiga ko tũraria atĩa. Director wa NTSA akiuga nĩ makwambĩrĩria mĩriũngo ya ngari na vikiviki iria itarakinyanĩria mawatho ma traffic na ũkwacie barabararĩ. Andũ arĩa othe makorwo mai barabararĩ mataina marũa marĩa marendekana na ngari ciao itai roadworthy na itai no kinyanĩru ũrĩa ũbatiĩ nĩguo tũgerie kũnyivia kana kwĩthema mĩtino ĩno ĩthiĩte na mbere kuongerereka mwena ũyũ. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Galana Energies tukoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere tukoretwo hamwe nawe. Galana Energies tokenyuro gĩa kwendia maguta ma ngari tu gĩkĩ nĩ gitu gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya tukoragwo hamwe nawe na tugatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka tugatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere tugakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies 25 strong, keep moving. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe mathukuru makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ũhoro waku wĩ sawa ndiramaanisha kĩmũhuko nĩ kũmũ ndũkamake reke ngũcanũre. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app wĩyandĩkithie apply roni oguo tu arafu rĩ thutha wa ndagĩka nini shingĩre thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka Smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Yatiriri we mũrĩmi wa kahũa gĩtarũ kĩa rũraya nĩ kĩrutĩte watho wa kahũa wa mwaka ũyũ atĩ kahũa karĩa gothe kararĩmwo hatarĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Kahũa karĩa kahandirwo kuma mwaka wa 2020 gũthiĩ na mbere no nginya gakorwo karũmĩrĩire watho ũcio. Watho ũcio wĩtagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Rĩu thirikari ya Kenya mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na society nĩ magakorwo na kĩndũ kĩretwo
geomapping nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kahũa kahandĩtwo gũtegũthũkangio mĩtitũ. Kũmenya ici na ingĩ nyingĩ, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi, waigua andũ a geomapping metĩkĩrie nĩgetha thoko itũ ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyabira. Kũihũria na Mama Prado wetigĩra ndaondo igiri atĩ nĩ kũhara. Mama Prado niĩ njugaga nĩ mwega. Mama Prado niĩ njugaga nĩ wakwa. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Sikwamidas ndaikaraga Mathare rĩu njikaraga Mũthaiga. Ndanyuaga cang'aa rĩu nyuaga cuba. Mama Prado nĩahaicirie kĩrathi. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Mama Prado hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩwanja gũcenga wega no wĩcirie atĩ nĩ niĩ Messi. Mbaũ nyingĩ atĩ nĩgetha ndĩganithie. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Ũmũsmati ũrĩa kĩa mwaki. Mama Prado ndandekagĩrĩria ng'aragu. Mama Prado nĩarangũrĩire gakari. Mama Prado rĩu ngwenda kagũnda. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Tũrayo umugaga wendo wa thakame. Wendo wa thakame niĩ njũĩ atĩ nĩ wathirire. Wendo wa thakame ũkoragwo no ũmwe harĩ 10. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Kĩara wa Karabas geithia wa Kebas. Mama Prado hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩwanja gũcenga wega no wĩcirie atĩ nĩ niĩ Messi. Mbaũ nyingĩ atĩ nĩgetha ndĩganithie. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Super no rona ndau. Mama Prado ndandekagĩrĩria ng'aragu. Mama Prado nĩarangũrĩire gakari. Mama Prado rĩu ngwenda niĩ kagũnda. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Yalele Mama Prado ndĩmwendeire mbeca gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kũrĩ mũno wa Facebook live, tuko live and direct thĩinĩ wa page ya Inoro FM na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ate Ng'ang'a wa Njoroge, get ready, Ng'ang'a wa Njoroge, get ready. We are using you. Get ready. Get ready. Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a wa Njoroge tiguo. Yes. Nitha kenda urenda kuga atia? Kwanyu nĩkũ? Ujira kwanyu nĩkũ? Ai. Kwanyu nĩkũ? Nilijua tu utachoma. Sikuchoma nikuuliza. Nilijua tu utatoma. Kwenyu ni wapi? Wito ni Murang'a County. No wĩra tu. Kwanyu no wĩra tu. Heri ohoro rĩa thomo rĩa kwanyu. Ng'ang'a wa Njoroge tũrenda gũkũhe instructions. Yes. Tabarĩra ĩno ya kũihũria. Ithuĩ no ithuĩ tũragwĩkĩra nginya intro. Yes. We ũthome rĩohoro rĩu rĩa Murang'a. Ũthome rĩohoro rĩu rĩa Murang'a. Na kũrĩa Facebook ũtwĩkĩrĩre Ng'ang'a twatua gwĩkĩra intro. No thome wĩ serious ta wĩ mohoro-inĩ ta wĩ kũihũria. Ũcoke rĩu ũrĩkie na gwĩkĩrĩra outro. Kũu kũngĩ wĩkie atĩa? Ũtũtigĩre. Ngai tondũ kwanyu nĩ Murang'a. Ng'ang'a you ready? Ng'ang'a kĩrĩu gwĩkĩrĩre. Inoro mĩaraho.
Toigire kuria Murang'a kuria kuma na gicanjama tauni-ini ya Murang'a thutha wa kwirwa wici wa mahiu kunyitikana makuite ng'ombe ya wici makihuthira ngari ya tukutuku. Ohoro makiria ugite mekuyite ng'ombe mwena wa Kabuta mambithirikira tukutuku-ini iyo na gucoka kumihumbira kanua na kotoni niguo ndikaiguike kiania. Kurerikana tukutuku iyo icokire ya guthara na nduthi na ciothe ciagwa indi muingi ukihiuka kuhonokia muingi wakora ni ng'ombe gukuitwo. Ni ndeto icungiriirie muingi kurumia bara kwirwo acio mbere ya kumacoka kumaneana kuri maobitha borithi. Riu ng'ombe iyo yohetwo ceceni-ini ya borithi ya Murang'a kuria iramuramura nyeki. Riri uthuthuria urathie na mbere. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtamborũkĩria itharĩ handa. Haya kwa jidu Murang'a. Mawira tu. Kuneketwo ndikanie. Iramuramura nyeki. Ceceni ya borithi. Ona nĩyo hivyo. Kiri exhibit. Kaigoma nĩ gocithagia nduthi karingana na tukutuku. Na gutiri kuiguika hugu. Mwene ng'ombe nĩ mũhoi Ngai. 9999 official. Hey, official. This is songs. There's something about you I just can't say. Money. Hey, feeling in my heart, they bust my brain. Hey, hey. Oh baby, oh tell me what you say. Hey, hey. Are the crazy, are the mad, oh yeah, what again? Hey, oh yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body, and feeling in my head. Oh yeah, baby, come do the official. Hey, oh, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body, and feeling in my head. Oh yeah, baby, come do the official. Baby, fine, no. The girl is set, oh. My baby is sweet, oh. Your melody, they bust my brain. I can never forget you. Now you, they make me feel style, oh. 99999. Inoro FM. 99999. Inoro FM. Oh yeah, now. You make me the best. Joy Mama Shani. Jomo Wanyamira. Make my body go bamba. Hey, hey, go face. Hey, yeah, go face. Jeshi sawa. Neto Ihorie. Oh yeah, now. Oh, there's something about you I just can't say. Feeling in my heart, they bust my brain. Hey. Oh baby, oh tell me what you say. Are they crazy, are they mad, oh yeah, what again? Yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head too. Oh yeah, baby, come to be official. Hey, you the make me bam. Hey, you make me bam. Hey, hey, you make me bam. I say make my body go bam. Baby, make my body go bam. You they make my head go boom boom. You they make my leg to sam. Hey, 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 oh fishy, my baby set, oh fishy, my baby they smile, oh fishy, see how she they dance, oh fishy, oh yeah shake them for me, oh fishy, 9999999, 9999999, hey, I say, freestyle something. Just enter inside studio, just to hear the beat, they bust my brain. I don't feel up myself, make I flow on it, oh. And as you dey like so, it be like say na hit, oh. Hey, I'm in on the beat, oh. Oh, there's something about you I just can't say. Hey, the feeling in my heart, it bust my brain. Oh, baby, oh, tell me what you say, what you say, what you say. Are they crazy, are they maga, oh yeah, what you say? Feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Oh baby, come to the official. You make me bam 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 bam. Make me bam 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 bam. Make me bam bam, make me bam bam, make me bam bam. Oh my baby, oh. Official. 9999999. I'm telling you, Harry song. Roberto Kamuro makire wetagwo Official.
tena ndaigua nĩ ofese atendro ofese. This is songs. There's something about you I just can't say. Money. Feeling in my heart and it was my man. Muranga never disappoint. Ndire ndeto icio cia Muranga ciarĩrĩrio gũkũ rĩngĩ na mũndũ ũrĩa ũkũgweta Muranga gũkũ. Tondũ nĩ kwanyu. Sababu kone kia butha ici ri. Ngũheanĩte nginya instruction. Ũkĩragwĩra gũkũ irungu nĩ gũtheka. Kai. Sababu sana kwenu. Cia mũtu mwene ng'ombe nginya gĩkorwo wa CWA. Ngai wakwa ndũkareke thũ ciakwa. Na ito ile ciaheanĩtwo ng'ombe ici. Maheto sita sawa. Sitaki mtu anataja Muranga. Muranga kwani kuna nini? What is there? Kwani akuibangu ng'ombe? Kwetu hapana. Kuna ibangu na kwani wewe kana kwa hiyo serious. Take. Hivi toekaine na wako ni kule mitugo yaku. Kwani kwena ki? Ithuru no munyitirwo ni Mirati no guo kidogo. Muachane na Muranga. Sawa munene. Ndina kaundu gwendaga tukorwo tukidiscuss muthenya wa mothe. Tebu. Kuja nayo. Wigwa musane uhogagia matu. No ginya. Ta uri agafuko gathikagiririo. Ati kwagwete buku. Irugamagia matu. Buku tikagwetu icio ni uthuguri ciakwa. Tabarira ya thirikari. Ni ma introduce mutaramu. Seriously? Na mutaramu ucio. Agutaramu ici. Ndagika tutare twina hato no turemanitwo biu. Atiriri. Ona gutira makania ati no uratarana. Tondu ndenda gukwira uri uratarana. No, adina. We are all surprised. Tondu Nigikonyore. Gikonyore ni abetare. Ona uri uramu host wa kalende niwe muru. Tondu riu ri ungira murevi ati atare misiene. Atara ne misiene. We ne arugametie wake. Wake ni abete akarugama we mwenyewe. Na serious ye. No hau ni hega tondu atara na out of experience. No mundu anagera. No ni murevi. Na ne wakari na mu introduce wega. Drunken Master. Taigwe. Tuthondeke mĩciĩ na Drunken Master. Baza riwa ginya ngodo ndene muto mwega no eke ginya intro teo. No. Tuthondeke mĩciĩ na Drunken Master. Baza riu twathie guthondeka mĩciĩ muthikiriria ciũria ciaku nĩ nyingĩ mũno iria ũrĩtie tukugeria kudili na ciũria ta ithatũ ũguo kana inya kuringana na mathaa ma gũtwĩtĩkĩria na Drunken Master nyuraga ikinya andũ aingĩ mũno ndaithĩka marauga meteire mĩciĩ rũgame na nĩwe wĩhokeirwo mũciĩ mũndũ wa mbere aretwo Kĩragũ kũndũ gwĩtagwo Thĩka Kĩragũ Thĩka arauga atĩrĩrĩ Drunken Master mutumia wakwa atindaga akihumburia utuku ndoe kuhuthira nduve wega ndikoraga hehete utuku na ni hindi na ni ndi thina wa githuri nwanyita Drunken Master mutumia wakwa atindaga akihumburia utuku ndoe kuhuthira nduve wega ndikoraga hehete utuku na ni ndi thina wa githuri gwika atia Drunken Master. Wow. Wambere aretwo ate muthuri ucio. Aretwo Kĩragũ kũndũ gwĩtagwo Thĩka. Wow. Mũndũ gwĩtwo Kĩragũ. Wambere nĩ thengio nĩ unjasiri wa gwĩtĩka mbu. Na ũgoka ũkauga ndeto ciaku cia mũciĩ na anokorwo cia mũciĩ ti coma. Ũndũ ngũgũtara ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ. Wambere wauga nĩ ũrĩ thĩna wa gĩthũri. Mundu angĩkorwo nĩ arĩ thĩna wa nguo nĩ kuga ndarĩ na nguo. Ũngiuga wĩna thĩna wa gĩthũri nĩ kuga ndũrĩ na kĩ? Na nguo. Ndũrĩ na gĩthũri. Haya. Nĩ kwenda gũthikĩrĩria kana tũtige? No nginya mũmenye atĩrĩrĩ. O mũndũ nĩ arĩ gĩcũrĩ gĩake. O tora mũini wa ũrĩa mbaugire hutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Nĩ thĩnĩkĩte ihinda iraya. Miaka 12 baba nginyage hau ri utia gicu hita gicuri giaku ta host wa show ino cokeria Gĩkonyore Drunken Master Gĩkonyore abore uko ndarikia tigana na mĩciĩ waku nĩ ũrũngĩte bore uko wow ndũngĩiga unjasile
ĩno so nĩ hingwo hingwo athiĩ tunagerwo kuma thaa 4 nĩ athiĩ tũmatare atĩ anga mũthuri wakwa anga nĩ ahumbũragio ũtukũ ndũmũhumbũrie atĩ wow njacile ona hau kĩũria ajeki mahũthũ angĩbatie ũcokete baba ndamũria atĩ akorĩte atacokia atĩ mũthuri wakwa nĩ ahumbũragio ũtukũ atĩ na ndĩ thĩna wa gĩthũri ngwĩka atĩa mũtite nduthĩ ona kana ũrĩ humbũragio marauma nja matarĩ mũbango thutha-inĩ makarĩria andũ othe tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio kiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja hinjiĩkaga kaga gutire mundu rume ungiuma njae ngehitukaga karora thi tondu nio yafuata no ikereka ona nie njurie kiuria mucokie njira idurume ndeirwo ki na waigua wathie njoga kunderia maya ugathia kana agwiriire Ngai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake mahĩtia kuma nja hinjiĩkaga mũthuri mena cemerĩgĩte kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri makera na turuge mambaga makinya kwa makienjia ombandi sene akihutiria wa muru kiroko athie gwĩteithia gĩkaga gacokire akinya kwa mũhunjia hau nĩho atũhereire ng'ano tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mundu akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja hinjiĩkaga mberera nyingĩ cia rũme Kenya cingĩhĩte nĩ ũndũ wa ũmbani ti niĩ wa mbere gũteta nĩ ũguo ona kĩarũtara nĩ mũrĩme ũrĩngĩenda kũmwĩra tarume rekei rũgĩcoke mũkaro tũnĩ atumia aitũ nĩ tũmenda na hamwe ithuĩ tũkĩrere twana tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake wahĩtia kuma nja hinjiĩkaga ikaukahe ikaria ka mũmwe ũrĩngĩkuo no igakuo ate kuo etagwo DJ Fanto rwĩmbo rwĩtagwo injiĩkaga gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tuginotana. Good afternoon thaa kenda na ndagĩka 32 tabarĩra nĩ ya kũihũria njĩtagwo Joy wa Macharia kama kawaida Jumwanya thira tukisonga nayo hadi tamati mũthenya nĩ wa Monday I tell you kwa sababu why not rĩu rĩ yeah tebu na rwĩmbo rũra trend ya nani Waku. Dana B on this. Yo. Mimi ndio bibi ya tajiri. Ama mimi ndio tajiri. Hii ngoma imeleta noma. Ado marauga. Nani hu Diana?
Dana Biru ura no we ko rap wega muno thini wa bururi wa Kenya. Ate what? Arauga ginya ka kina etako Kali? Calligraph Jones. Yes. Hawezi mupata. Aya Ati ndio mbaya. Comment section ni ojoru. These are hidden talent and should be kept away from us. It is amazing how music moves us from a place to another. Hii ilikuwa inaimba leo kwa mati kabidi nishuke nipanda ingine. Young Breezy. Nasoma comments. I was so sick and I could not stand, but when someone played this song, I had to wake up to switch it off. Ati nimekaa hivi nikauliza myself, jana alienda wapi? Pap nikaanguka hapa. Ati maproducer bwana, pesa zingine sio lazima uchukue. Nasoma comment. Ati mtatuonyesha mambo hata mheshimu Isa Pakaranga na wachambua wote marapa kujipanga na wapangua marapa msosi. Dunomia ni magwata ginya usi wa kiuga. Ati hii wimbo ina slap ikiwa volume 0. Comment ndio kunoma. Lakini wacha nikuambie. Na nuona rwiboro na ruhano oguo ri. Ado watu sio they are not loyal. Rwiboro rorete milioni 1 views. Amero no akore huo by the way. Ati yani wadosi wanatoa wimbo kama a form of having fun. We Bibi tajiri. Siusare. Na kaka Calligraph soka uga mna ni confuse. Kwa nini mna ni confuse? Kwa nini? Ina ni confuse. 1 minute you are a Christian. The other minute. Sasa ukidai sasa hapa tunataka hapa. Kwa nini kwa ni ya thread mwizo? Sema wasanii wasikule tu ya gava. What about teachers and doctors? Mna ni confuse. Ni ruru kweli. Nani confuse? How you wanna act like you don't care? Kwa nini mna confuse ati hawezi na nini na nani? Ni urake agikwire. Biti murano ere imwe noyo. Ate wa? Ya aini ya nyembo ici cia iguru. Aya na aban. Riu kuratuka riu gatagati wa Diana ri na Calligraph Jones ri no ikurapu wega. Iyo riu niyo bare ri ho. Tondu Diana ni aroire bisa ya Calligraph na Metaro. Ateke. Metaro nuga ni mimi munoma na mimi ni bibi ya tajiri. Hizo ni babifu zimeanza. Nani ikoro Diana no arapu na no ni na hapo. I know nani. Yes. Diana B on this. Joa Masharia on this. Wewe ukoga siusari. Sawa. Siusari. Ama mimi ndio tajiri. Mimi nitasema Radio B wa Jomo. Okay. Sasa tugeterere. Mimi ndio mtangazaji noma. Siusare za yumba. Ama. Siusare. Gai. Wa. Ikuto trauta hit. Hit yora degithia. Nego thie. Ni ratio. Ule hebisa yaku darure. Oh sawa. Oginyo tarure? Yes. Sawa. Tuweze kidogo ya utarura. Hegiri. Aya utarure riu. Si usari sawa. Tuthie. Nejega. Mimi ndio dawa. Mimi ndio mtangazaji noma. Si usare. Fanya mna ama sio. Mimi ndio nafanya. Si useme si usare. Tukikia kujikia. Sio mimi ndio mtangazaji noma. Si usare. Ama si usare. Ama si usare. Si usare. Tuenomo. Hebu nipeni maziwa. Oi kichwa kinaniuma. Tulisema uoge naye. Oi. Kai Gordon. Hey. Ouch. Kai. Kichwa inaniuma. Si usare. Kai. Hebu nipe maziwa. Si usare. Oi, bidegwa ki. Kirute headphone. Perfect. This was a problem. Yes, it is. Oi. Kufa. Tuinuke. Sawa. Tuinuke by the way. Let's go home. We have done a lot. Yeah, today. Na riure. Kanya mbego esigie Zenka. Kuja nayo. Because you're supposed to know negwerire kore gwatu 299. Yes. Ati jirage korwo wina hitirafu oyothe. Urenda gukora ndire na mundu ono monya ndikire message ndiko maanisha ati inyuothe mwi sawa na Zenka. That is true. Tu hamwe ginya hau. Wega. Na kiri unavatana no ku download Zenka app thini wa Google Play Store. Kana App Store. One hu.
Are we together at that point? Yes, we are. Na reke ngwire kindu kimwe na kiega ubati kunyita. Yes. Mundu gwitwo Jomo wa Nyathira. Kindu gwitwo Zenka ri. Roni no ya puri. Ndirakura thimo nyingi. Acha. Ati anga wa macaria ri hanga roni ruru tutigagwira ringi. Asa. Wewe igua ati ni ukuremererwo kuriha thiko ithatũ citathirite ri. Kuguthuka app-ini. Au kamandikira ukamera please nyongezeni siku ngapi? Kadhaa. Kitu siku mbili. Ndio nimalize nitalipa. Siwezi kataa nazo. Niweze kujipanga panga kidogo. Haha niwe na Zenka. That is true. Nora download no one ukithi ku register thiari. Wandike promo code 12joy. 12joy. Promo code ne 12joy. Yeah. Na turakunegeria promo code yo nigetha uhota gukomba na ihenya. Na ndukage na wasiwasi o wothe. Ona gikorwo na register na raini wengi na wandike promo code joy. Wona ni ugukomberwo na ihenya. Na ihenya. Na ihenya tondu wahuthira promo code yako ihoria. Yes. Are we together? Niki turakuhe promo code yo specifically. Na ririkana ni ohetukitio ni CBK. Yeah. Na tafadhali turenda andu aige pio makoro maki-download na meregistirie na Zenka app. Zenka app. Ne tukitio ni CBK. Yeah. Promo code yo turakuhe nigetha gutigirira ati ni washughulikirwo ta shabiki wako ihuria na ihenya. Yes. Wiyandikithie na ihenya. Zenka yandikagwo ZENKA. Na wona wakomba riha wongererwo limiti. Yes. Riha wongererwo limiti ingi. Riha onewe ingi wongererwo ingi. Nigetha uhote gukorwo gikatia ugiteithika na Zenka app, and we wish you all the best. Rikana niwe hitukitio ni fegi nene ya CBK. Maya mandole amanyedete na nasi ya kuva padera lewa koninoa. Kuihuria Royal Sound. Chege music. Gayoke nyumbani woe kolia katura ni woe wega thino ihu iliongo ati tigane mahaya mandole amanyedete na thasi ya kuva padera lewa konino tigane mahaya mandole amanyedete na thasi ya kuva padera lewa konino lewa konino Dasiaro ni maito kidora kanitha-ini Kigirirwo moko njeheranio nogo ati Tigane mahoya mamaito na thasi yaku Igere kaburi yaku irendio munini Tigane mahoya mandore amanyedete Na thasi yaku baba ndira lewa konino Tigane mahoya mandore amanyedete Na thasi yaku baba ndira lewa konino Etigane Ngai wakwa Ndagimaranga ngimenya wega na uru Ngicemania na andu moe waganu muingi Tigane mataro mamaito na muhunjia Ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ Tigane mahoya mandore amanyedete Na thasi yaku baba ndĩra lewa konino Tigane mahoya mandore amanyedete Na thasi yaku baba ndĩra lewa konino Thank you Ngai Tigane mangĩra rĩa konina Oi tigane mahoya mandore amanyedete Menya nĩ waheire kĩheo kĩa ũini Nacio thũ ciakwa ikĩona njateno gĩcaina Matikomaga magĩciria rĩkĩhuka Mararaga magĩthiĩ no tukũmanine Tigane mahoya mandore amanyedete Na thasi yaku baba ndĩra lewa konino Tigane mahoya mandore amanyedete Na thasi yaku baba Shiroka Nganga Joy unapenda kucheka sana Murutaka Smart Galanje Evantika Rantika Rosmo Igai ukina Joy huku uwezi sema alikuwa napanda kwa miti juri weo Patrick Barry all the way from Doha, how are you doing? Tigane mahoya mama Misuzi Preti ne dari ya kutabura mashabiki Evantika Joy nime download Janet Kanyoi
Asante. Soma comment sasa. Akileo usifunge kama hujanisalimia watu. Nimewasalimia. Patrick Bari. Mudu tako Patrick Mwangi netuwa kwa na mwana makiri. Mudu tako Recho Jenga. Good afternoon. Mudu wetako Estedu. Na kuona tena sana. Aki nampenda ni guaretuo. Agasoka gatura. Aki you too humans. Thank you so much. You're welcome. Suzy Preti na kuona sana. Upcoming journalist Nanjala Miriam. Thank you so much. Mudogo wetuo Patrick Bari. Goga idire maita maige Israel. Joy wewe hufuta ile ya kawaida. Smart Girl Jenna kuona tena sana. Mamake Jayden, good afternoon. Gatho cia mwanya muno makiria. Jona geina mathigithanio na kufana yeye. Hiki cheko ya Joy leo hapana. Haya madana na biziaku. Adena Bitra support aende na asirudi. Thank you mudo wetago wa Brige Konyore joined. Atene na kuona tena sana. Joseph Kamuranga unasema toa kana. Melissa, JJ Mary, JJM. Thank you so much na kuona. Anwanjiro Moiroli ni uliokirwa. Nyambu Nanzi unasema Gikonyore to the world. Wanshikama kama Togu Muiga. Thank you so much. Negatho cia mwanya muno makire mudogo wetu Shiroka Nganga. Negatho muno makire mudogo wetu Suzy Preti. Asante tena sana Muranga Nowera. Negawa imwega na negatho cia mwanya muno makire ndo tukwaragia cia muturi. Mudogo nyandikire message akiwa ni warako geithirie hau ira na ndiramiona. Manyendete. Isaac Blessed na kuona tena sana. Jomo Kariobangi Light Industry tunakuona tena sana. Dani wa Kateni ulikura mwana wa Theka ni aje Dan na uramederia Kate na kuona tena sana. Mutako Beth Shege waka sharage ni drako na mwana makiria. Modo wetagwa wa Boy Faith Waithira na kuona unapendeza na wig Hana Kiarie. Thank you so much. Shiro Joseph, thank you so much. Modogo weto Joy Wawa Boy, thank you. Salimia Gordon my crush Triza Jenga. Kuna mtu anakarashia Gordon? Tini eneugi. Iwe anakukarashia wewe ama nikisauti nasikiaga tu. Hata hanijui. Unataka kumaanisha aje? Hai. Sio kitu ya huyu amepotea. Na kuona sana Koi Robert Roga ni wewe. Thank you Koi, thank you so much. Asante tena sana. Simon Kamonde Bogwa. Yeah. Tunachana na geeks. Kamonde. Imagine na comment Facebook. Kamonde the mechanic. Tukoga guy. Gordon, Gordon tutina muhimu sene. Geko, alafu kaka na lere. Kekwe the comment ya Kamonde. Kamonde. Kai boy, kai. Tigane mahaya mandole amanyedete Nadhasia kuvava nilale wakoni Tigane mahaya mandole amanyedete Nadhasia kuvava nilale wakoni Etagwa Sami Chege na kuona tena sana. Thank you so much. Aratukijiribe gatha keda irina dagika mirongo ina na ithano ndenda gukwecia Kamonde kamwira thiete kwinganga tamakaira ni murahuthirire Kamonde kai arafu Kamonde ha profile yake ya Facebook niki akite anaka mani passport ile si hurago no na hurago black and white arafu jure no yake box ino hii ino for ID girite nalikuwa for si profile picture wa sabuni yana eda hurago rariri ya guthie maju ethaga visa green card Kamonde ni muramuhuthirire uru no wewe huthiraga uguo gari atureka kuguru ritiki yake heagwa lift no akarindi gari atureka kuguru agacenjia gari kitulika mguu wewe unapewa lift unafaa ubadilishe na ikipata uchafu unafaa paguze lakini muramuhuthirire uru niki gari ekuaga u na ikaragiti kia mbere nake hamu civi kai nginya muramukuithagia ate ahure gari iwe ngirari ini gari ciothe cirari around iyo Kamonde karuta wira ucio wa kuhura gari Gikonyore ndakirahurire arari muriu nie de bdos ndingikihura mudosi wake nginya uri arakimuhuthirire uru muno. I'm your bodyguard. I didn't like how you guys treated Kamonde yesterday. That was bad. I didn't like the way you recorded and posted. I didn't post. I didn't like it. That was bad. Hebu niwekea hivi unawekaga. Unataka kufanya nini? Kupigia Kamonde. Si umpigie na yako.
Sasa kwa nini mpigie na yangu? Sababu Bethe tapata namba yako aanze kukupigiaga. Nipe hiyo pen. Mudu nwe kuaga ugu. Tani daga kuana yakwa ri. Ko ura ngetha ndimunengere no. No. Ndago negere no Gordon. Binya gusovera mathina mago waku. Na family yaku yothe ya mutumia waku le Meru. Oye. Bairu yo. Bairu mwamiga ku. Ndakurira Kamondre. Ngetha thiku inganga turikie su. Kamondre. Mara moja. Muramwariirie uru muno. Mimi niliongea ni ndrari au ndirari toro. No ni kamundu koru hena muhunjia urarathimire muturikie mahitia i. Kamondre aratheka akarogota thi. Kamondre arakenete. Kana kio Ngai aramuherithia. Ino ni wathondekera Gordon. Mr. Man, I was really happy to see you yesterday hapo kwa gate. Na nikawasalimia mkiwa na Jomo. Wa tutitiganaga ithe. Tukikwa na mukongo. Ina muhunjira arathire kuhoera muturi. Arero, tio. Aba beta gutuhingisa na rugenge hau. Turatukanirwo. Kamondre ndoyaga namba to. Hello? Kamondre. Hey. Mwathani agocwo. Ameni. Njitagwo Jomo Anyathira. Ndukahurira we. Niki Kamondre. Niki ndeka. Ona ndigatoka guthira inyue handu inyue. To niki tweka. Ona ne ngwira Jeff ni ona ni Jeff tarajoera thimu nini ngumwira. Umwire atia? Umwire ki? Ira mwahuthirire uru muno mwena Joy na Gikonyane na Wakarindi. Ngai nginya nani ndiragutetera. Ni ndari hona ndirari toro ni ngari-ini. Murajerire ate Joy thitu arajerire ate mutiga ndigare nge kana ri muringua na ngari cianyu cia turikanga mucenjeria maguru. Na murajera ate ni ndire muthambagiria ngari icio cianyu. Kamondre ni indo kuago ne ngari ona kayo hamucibi. Kuma audie morona ndinahota kwiyuriria twathie magura ngukukora twika na ndiratigirira kuire matigio. Niwe rakuire. Ne Jomo. Ni ndi muthuri ndi mudawa kwa iria cia mukawa. Nie ndire na mathina mau maingi uguo ni nyu murathukiria ritwa. Ya. Gocoka warie uru muthuri. Ya. Na me uri thia ndathiete kurathima ndungata ya Ngai ndiramenya ni gukurugwo kuu. Murangua na nie ndiramenya kuu nguria na thayu. Muranjira ati ni muguthi kungurira. Ya. Mwenda guthi kunjambithia kambi. Atiriri. Ona kuria maruru. Tucoka Kamondre nginya ni kwaria wira wa nie ndiraguhingicire. No kanguira ha ndereba nigetha uhote guthie ukingumaga Joy. Kamondre ni urera uguo. Ni waranguira ha ndereba nigetha uthie ukingumaga tucoke tukinya kuu nginya mutingo njitagwo ni nyama na kwina soda mutirangurira. Ithindro na tugikuwa ithindro athie njako ire nginya ruthothio hingurite ndirica. Kuhingura ndirica kurandeithia naki. Alafu umenye atiriri Kamondre. Ona to gucambithio uracambithagio. Thubu waku kundunyuagwo na straw. Kanjira macoke mandehere thubu na gibakuri na giciko. Mundehere thubu na gibakuri na giciko. Na mukambiriria ati mukauga ndeherwo ndiika nigetha ndikambe kuona uria mukunyua. Ni muragikenire ndeitiriria. Ni pole. Kamondre. We kuriu. Tukanjuri kuria ndi. Kamondre. Mucoka muke. Kamondre. Tatuhe cia riri. Muhunjia uria urathiite handu ha kuhora muhuturi akahora mundu ngecitie ni muturi. Athena ararĩ na kĩrathimo kĩmwe ararathima Esau. Jakubu ndanatigĩrwo kĩndũ. Aronete Jakubu wa Inoro rĩ. Arahingicithanirie kĩ nĩgetha ona tarĩ mũturi. Kwenjwo mũturi kwenjwo gwake rĩ. Kamondre. Muthuri ucio uramũrathimaga rĩ. Araragia atia? Araikarĩte hau ndagĩka ta cigana nĩgetha confuse mũturi na mũndũ ũcio. Yugĩte tene mũno na no aronaga mũturi harĩa.
no rĩu gwakinya mũhomo kĩrathimo rĩ no Ngai ndangĩreka kĩrathimo kĩa mũndũ gĩthiĩ na ũrĩa ũngĩ ũcio arĩa hau nĩwe ũrabatairie kĩrathimo no mũturire mũrathime already arathimire ndatoka ndaigua he amũtiri mũkire mũrĩri mũndũ arahĩtirie biũ nĩ wa Karĩndĩ Akarĩndĩ aronaga indo igĩrĩ atumia ngiro ndirĩ merwo mokĩre mathiĩ makaine rĩ Akarĩndĩ aronire tarĩ itĩ ciareho rĩu nĩona nĩ ITM arona tarĩ ingĩ ciongererwo atĩrĩa tũthiĩ tũgaikarĩre ho nĩ hene Kamode mũtumia ũrĩa ũrarigirwo nĩ TV agĩũkĩra ucio tigai nake mumuhoere mwatua kuhoya tondu noke athire kuinakiraga na nĩ haraithire nĩ mwatire nĩ haraithire nginya haraikia gĩtambaya gĩtambaya kĩraimbĩrĩra tarĩ kĩndũ ahithĩte na hau gĩtambaya-inĩ arahanire tatekate nahitha gaka gagũthoma karetagwo kayurojĩ gaka garatwaretwo mũturi kau nĩ ga-program kwanza aroneka tarĩ ko arahĩtĩrie gĩtambaya-inĩ program na tũgĩconoka gatiĩtagwo urojĩ urojĩ nĩ rĩa mathiko kwanza tuothe twĩtagwo urojĩ bye tũkwaria andũ a Ngai tũkenda hau ũrĩ he andũ tũragũtwara wikendi igũthiĩ reke njikare ruta wara gwitũ gũkũ ndicambaga Telefoni Joe wa Macharia Kai nĩguo ũrakaragweta kĩrĩa kabũndũ kega thimũ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda wona cienda wega thaa 10 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũka kũmenyithia atĩ igoti kũrũgamia ũkinyanĩria wa kamĩtĩ ya President Ruto ya kũrĩha hathara ya mĩrũrũngano maabitha kliniki kũruta mũkana wa mũgomo magĩtetia thirikari nĩ kwaga kwandĩka wĩra maabitha a UHC na gĩcanjama Murang'a County ng'ombe ya waici ĩgĩkuo na tuktuk ĩumbĩrĩtwo kanua na kothoni macio nĩ ngwenda gũthikĩrĩria rĩngĩ kaũndũ kau nĩ very interesting na tũnengererio nginya arĩa mauma ground maturĩre maraigua wona ciehanda wega thaa 10 rĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũka macio na mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere gũthagathagĩra Baba Gacoroge twende nayo macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Twinukia mũciĩ twambĩrĩrio nĩ Gordon let's go home akambirio guo ndero ngeithanie ndĩravĩte kũgamba ũguo mũgambo ũraregete aici irarĩ hĩu nĩtwacokeria ngatho arĩa othe mauma mĩtambo-inĩ Inooro FM kũrĩa online nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra na mathiĩ na mbere na gũ-subscribe ona gũtũfollow thĩinĩ wa platform citũ ciothe na program ici ciothe cia Inooro rĩ nĩ ikoragwo live harĩa thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Yes. Nĩ tũrona mũthenya wa rũciũ. Thank you. Asante tena sana. Ũtiro tangaja mũthikĩria Inooro FM rũciũ no mũthenya kĩrĩ mũthenya wa Tuesday. Bye bye and bye bye for now. Jitagwo Joy wa Macharia. Ui Ngai mwathani ona ingĩkũhũra atĩ we ndũiguaga mau ui Ngai. Rũciũ nĩ mũthenya wa Tuesday nĩ tũgacererwo nĩ mũini twendete mũno makĩria etagwo Wachira wa Karangatha. I love you. Can you kindly have a good afternoon? See you tomorrow. Mweteta eko namba ya Shiro Romeo Kwale Juma ngeviero ndiani ureki ura tere ya nuhe toke funja wadho wa mezoke wireto mwake
wanjikarire mwiretu omwake wanjikarire hau na hau getukanirwo iviga njega teria nyendaga iteo njega iria ndiriragiria na niwe ucio ni wanjikarire na niwe ucio ni wanjikarire no namba ya siro neria heire mane orire na yorire ndagwana nduthi no namba ya siro no namba ya siro break it down ayoria paro makane ya miwe tuthikiririe mohoro ma thanga 10 na nganga wa Njoroge because mathane makinya maguthomera mohoro na njira ndaya. Karibu sana baba Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Igoti kurugamia ukinyanĩria wa kamĩtĩ ya President William Ruto ya kũrĩha hathara ya mĩrũrũngano. Maobitha kiriniki kuruta mukana wa mugomo magĩtetia thirikari nĩ kwaga kwandĩka wĩra maobitha a UHC na gĩcanjama kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ng'ombe ya wĩici ĩgĩkuo na ngari ya tuktuk ĩhumbĩrĩtwo na kanua na kotoni nĩguo ndĩkanie. Sisi tutawaletea mgomo na tumetangaza hivi leo 21 kuanza leo. Tunaanza kuhesabu leo siku 21. Iwapo hawatakuwa wametimiza yale ambaye sisi tumesema na kuweza kuwa na makubaliano jinsi ya kuyamaliza. Nyende Toyota ito andu aha nigetha hote gwaka taru tondu ndambire kurugama gwaka tondu ndikuona tandi na mwihoko aha. Riu nie no hoe muno andu aya nana mathimarie mauge mbia citu taikaria na ikuru ciathire kwa ikone kuria marire macokia mbia citu. Ethiopia, as a host of this summit, has rightly placed the emphasis on implementation and finance, moving from vision to action. Tongioria thirikari nigetha marorie wagiriru nigetha mwananchi atige kuvinyereka andu ni makuthirira njira ino.
Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũngĩtio igũtha nĩ igoti inene rĩa Kĩrũgũya thutha wa rĩo kũruta watho wa kũrũgamia kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũmba ya kũrĩha hathara kũrĩ bamĩrĩ iria endwa ao moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũcirithania Kizito Magare no ahianire mwerekera ũcio agĩathana kamĩtĩ ĩyo ya mĩrũgamio mĩhang'o yayo nginya cira ũcio ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Na mwena wa thitango nĩ wathĩtwo neane maratathi ma wĩira wao kũrĩ mwena wa thirikari ũrĩa nĩguo ũthitangĩtwo harĩ cira ũcio. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 6 mweri-inĩ ũkĩte wa 10 na mwerekera ũcio ũkĩte ndukũ nini thutha wa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ watho Profesa Makau Mutua kwĩhĩtithio kwambĩrĩria wĩra ũcio. Ngwatanĩro ya maobitha a kiriniki bũrũri-inĩ KUKO nĩ ĩrutĩte mũkana wa andũ 21 kũrĩ thirikari ĩkĩenda ĩiyũkie na kwandĩka wĩra maobitha othe mũbango-inĩ wa UHC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ kana kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ĩyo George Gibore. Marenda maabitha acio mandĩkwo wĩra ta aruti wĩra a gũtũũra na mambie kũheo njoherera cia mĩcara. Nĩ mũkana ũkĩte ndukũ nini thutha wa thirikari ya bũrũri na thirikari cia matũũra kwĩranĩra kũiyũkia maabitha acio arĩa makoretwo magĩtabania rũrũngano bũrũri-inĩ na Gibore oigĩte ona ndukũ icio ciathira no mũgomo wa kĩbũrũri mekwambĩka. Kama vile ambavyo tumesema, tumeunganika hapa leo kutathmini ama kuongelea masuala ambaye yametokana na mikutano ama na matamshi ya ile ambaye ni Council of Governors ambayo tumeona ni kwamba yanadunisha hadhi ya wafanyakazi haswa wahudumu wa afya. Na jambo hilo moja kubwa ni lile la health. Sisi kama wahudumu wa afya ambayo tunatumika kufanya hiyo kazi tumedunishwa kwa county na hawajataka kutekeleza majukumu yao, na kila mara tumeona wakipinga kila kitu ambacho kinatakiwa kumotivate ama kutupatia motisha ya kufanya kazi kama wahudumu wa afya. Sisi tutawaletea mgomo na tumetangaza hivi leo 21 kuanza leo. Tunaanza kuhesabu leo siku 21. Iwapo hawatakuwa wametimiza yale ambaye sisi tumesema na kuweza kuwa na makubaliano jinsi ya kuyamaliza, sisi si wageni nchini kwetu, tutatumia sheria zilizopo na tumeamua kwenda kwenye mgomo siku 21 zinazokuja kutetea haki zetu kama Wakenya wengine. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atatĩrithĩtie bata wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika harĩ gũtuithania na gũthaitĩra oro ũndũ ũmwe na kũrangĩra marĩa matũrigicĩirie. Orĩtie thirikari cia Afrika gũthugunda njĩra cia hamwe cia kũhũrana na moritũ marĩa mokanĩtie na ũcenjia wa rĩera. Endekithĩtie iganda gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa solar ũrĩa ũkũnyita itemi harĩ kũnyihia ũhũthĩri wa maguta ma dithero marĩa marutaga ndogo oro ũndũ ũmwe na hinya wa thitima. Kwaragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gwĩcirĩra ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Torĩa mwandĩki witũ Njathani Kamau aratũmenyithia. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa kerĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed augĩte gĩtarũ kĩa Afrika kĩna ũtonga mũingĩ wa ũndũire wa gũteithĩrĩria kũruta rĩera itheru. Let us begin instead with what we have. Rich deposits of critical minerals for green technologies, renewable energy from sun, wind, water and geothermal, and a tradition of resilience and innovation built over millennia. Augĩte arĩmi a bũrũri wake wa Ethiopia nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩmera ĩretiria ũcenjia wa rĩera. In our climate resilient wheat initiative, we are reshaping food systems, reducing imports and growing rural incomes with climate smart irrigation and sustainable practices. Nake mũgathe William Ruto nĩ atetĩrithĩtie bata wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũrutithania wĩra nĩguo kũnyihia ũgwati wa ũcenjia wa rĩera. No nation can solve this crisis alone. Only through bold, united and sustained collaboration can we avert climate catastrophe. Ruto nĩ augĩte kuma kĩgomano kĩa mbere gũkũ Nairobi kĩa maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera, makinya maingĩ nĩ matacũkĩtio. Our potential is recognized, our voice is heard, and our solutions are being deployed. From green infrastructure and climate smart agriculture to landscape restoration, waste management, and even cutting-edge technologies like direct air capture.
ikundi citari cia gĩthirikari hamwe na cia ũtetera marĩa matũrigicĩirie nĩ moritie thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika kũiga mĩtaratara ya kũnyihia ũthũkangia wa rĩera ona gũkorwo gĩtarũ gĩkĩ gĩcangagĩra gĩko gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro FM, njĩtagwo Jathan Kamau. Muciĩ wa Tuginotana. Tukiuma muciĩ-inĩ wa Addis Ababa tũhũndũke gũkũ muciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa aikari a gĩcagi kĩa Maisha Green ward-inĩ ya Moremu kũrĩa Embakasi ya ithũĩro marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra titũ cia mĩgũnda yao ĩrĩa ĩkoretwo na gĩthagathago kwa ihinda. Maabitha mĩgũnda hamwe na atongoria mwena ũcio nĩo mahianĩte kĩĩranĩro kĩu hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ gĩcagi-inĩ kĩu, na thirikari ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩrĩkĩtie gũtũma mathabĩa nĩguo kwambĩka mĩhang'o ya gwatũra mĩgũnda ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũra ma Green Estate mwena wa Morem Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi matikoretwo magĩkũra kumana na wagagu wĩgiĩ wĩgwatĩri wa thanju cia mĩgũnda mwena ũyũ. Marĩtwa njĩtagwa James Nyagamugo. No nyende Toyota ito andũ aha nĩgetha hote gwaka tarĩu tondũ ndambire kũrũgama gwaka tondũ ndikuona ta ndĩ na mwĩhoko haha. Na rĩu ingĩgĩa mwĩhoko rĩ no njake ona ngoroba 10 mbeca ndiagĩte. Tũramenyaga twĩkarĩte atĩa nginya na guoya nĩtũrakorwo twĩna guoya tutiũĩ nĩ ata kũngĩhana nyũmba ta ĩno yomorwo. Rĩu ona tũroringi na rĩngĩ mũndũ tũrigagwo kaũndũ rĩ gacomoka mũndũ akĩnina akarigwo nĩ atĩa tamaka. Hĩndĩ rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ ũrĩkĩtie kũhurutĩrwo thutha wa maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi gwĩkinyia mwena ũyũ na kũmerĩra kwambĩkwo kwa mũtaratara wa wĩgwatĩri wa maratathi maya. Once you have complied with the letter of allotment, that is the offer, ndio tunapeleka kwa Ministry of Lands. Tunaanza process yata ili tupate hii title deed because you never know ni nini itatokea kesho. Hii serikali kama iko na goodwill ya kutusaidia, wacha tu tujaribu tuone ni jinsi gani tutafaidika. Sababu tukipata hiyo title deed, hii cartels, hii land cartels, hawa wanatuangaisa usiku na mchana, hawatakuwa tena. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtio nĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria a gĩcagi gĩkĩ. Surveyor alikuja akafanya picking na akamaliza na akachora plan vile iko na saa hizi as we speak iko kwa county government for approval. Itutwamenyita ũguo nĩtũkuona utheni na tugia na hinya mwingi muno. No tungirwo riu ni twayo taito ona ngoroba 10 ti uhoro ucio ti thina ni tugwaka ithuĩ twe andu merimagira. Tukiingia Disemba naweza furahia sana nikisikia watu wangu wako na title, wako na hati miliki. Mimi nasikia uchungu sana saa zile mzazi anakuja pale kwangu kwa ofisi ananiambia Nairobi mimi niko na kanyumba pale na kusema ukweli mtoto wangu amefukuzwa shule. Na vile mimi najua kama ungekuwa na hiyo hati miliki ama ungekuwa na hiyo title unaweza enda kwa bank uongee na banku iambie sasa hii nisaidie hata kama nika pesa kidogo nikimbize mtoto wangu shule. Mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje akĩrutĩra mũkana othe arĩa marĩ na itanya rĩa gũthararia mĩhang'o ĩno akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao nĩ guoko kwa watho. Sasa sisi tumeshikana on the issue tupate nini? Sasa hatuwezi kuwa na watu wengine huko wenye wanataka kuzuia tupate hiyo program. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Morem Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tuthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ ũtetetie ungumania ũrĩa ũracukĩrwo maabitha anana thirikari-inĩ ya kũrĩa Naikuru. Maabitha acio mathĩtwo mekinyia mbere ya kamĩtĩ ya kũhũrana ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC magĩcukĩrwo ngũkumia mũigana wa ciringi mirioni 20 na mũingĩ augĩte nĩ kĩeha mbeca ciao kwĩguna na maabitha arĩa mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũciramata na gũcirangĩra. Maroiga motungata maingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ mahotomete ĩndĩ nĩ thoni nyingĩ kũigua mbeca cia motungata macio nĩ ndĩahehetwo nĩ arũme. Njĩtagwo Karinde na niĩ ndĩ mũikari wa Turi sub county ya Moro. Nĩ ngwenda gũkumithia mũno gĩko kĩrĩa gĩekĩkire kana kĩrĩa kũratuĩka gĩkĩkĩte kĩa ũici wa mbia cia kaunti. Tondũ ithuĩ twĩtaikia kura, tũikagia kura nĩgetha tũkorwo twĩna ũtongoria mwega. Na tũcagũranaga tũcenjagia ũtongoria nĩgetha tũgakorwo na alternate leadership better kũrĩ rĩngĩ rĩngĩ tũrarĩ nao. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩra tũrarĩra tondũ thirikari ĩno ĩkuoya Susan ya kaunti ya Naikuru nĩ mbeca nyingĩ mũno ĩthũkĩtie na ĩgateanga. Tukiuga mbeca nĩ tũtete mbeca icio ta milioni icio twendire. Kũrĩ ona ingĩ cirateo cikĩgeria kũgitĩra ici twendi citetwo. Ũguo nĩ tũracakaya mũno na no tũũrie Susan, Governor Susan, no tũmũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ena bata na andũ a Naikuru rĩ, nĩ agitĩre mbeca citũ iria twamũcagũrire, wĩra ũrĩa twamũcagũrire aruta wa kũgitĩra mbeca citũ rĩ, nĩ agitĩre. Na akorwo nĩ makĩiyĩte rĩ, matũnengere mbeca citũ na o mũndũ arekererio akue mũrigo wake akorwo nĩ moete mbia. Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro, kaunti ya Naikuru. Rĩu niĩ no hoe mũno andũ aya anana mathima
marie mauge mbia citũ taikaria na ikuru ciathire kwa iko nĩ kũrĩa marĩire macokia mbia citũ aiko nĩ gavana matwarĩire mauge matwarĩire gavana nake aiko nĩ arehirwo mbia ici nake acokie mbia citũ mauge mbia citũ kũrĩa matwarĩte na aiko nĩ marĩte macokia mbia citũ to ithuĩ tũtigũkira mbia citũ ikĩrĩo nĩ aruti a wĩra kaunti na gavana tarĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno gũtirĩ bara nĩ ciahĩtanire ciothe no mbia tũraigua irarĩo matawa ta gũkũ moro mahorire mothe wathi kũrĩa thibitarĩ ndawa gũtirĩ ca itiraruta wĩra. Aya tuingire Murang'a kuria kuma na gicanjama tauni-inĩ ya Murang'a thutha wa kwĩrwo wĩici wa mahiũ kũnyitĩkana makuĩte ng'ombe ya wĩici makĩhũthĩra ngari mũhĩrĩga wa tukutuku. Ũhoro makĩria ugĩte mekũiyĩte ng'ombe yo mwena wa Kabuta mamethinĩkĩra tukutuku-inĩ ĩno na gũcoka kũmĩhumbĩra kanua na kotoni nĩguo ndĩkaiguĩke kĩania. Kũrerĩkana tukutuku ĩyo ĩcokire ya gũthara na nduthi na ciothe ciagwa ĩndĩ mũingĩ ũkĩhanyũka kũhonokia mũingĩ wakora nĩ ng'ombe gũkuĩtwo. Nendetwo icũngĩrĩirie mũingĩ kũrumia mbara kwĩrwo acio mbere ya kũmaneana kũrĩ maobitha a borithi. Ng'ombe yo rĩu yohetwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kũrĩa ĩramuramura nyeki. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Riverside barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Meru marenda barabara ĩyo ĩgathĩkwo mĩhĩnga nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Moigĩte namba ya mĩtino ĩthiĩte na mbere kuongerereka na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matarĩ na wĩcũke. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie ahunjia mwena ũcio gũtabania mahoya ma gũtherithia barabara ĩyo ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩng'ero kĩa mĩoyo ya mũingĩ. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Tukuga njĩra ĩno tondũ ĩna mathĩna maingĩ mũno ma marima na gũkorwo ĩtarĩ mbega na nĩ tũkũria tu na gĩtĩo thirikari yetũ kana arĩa matũtongoretie matuĩke ma gũtũrĩria njĩra ĩno yetũ nĩguo tũtigakorwo twĩna mathĩna ma matũrwo na ma accident. Makĩaria na metha ya mohoro atũri na atwarithia a nduthi gwatana ene ngari augĩte kwĩna bata ya bumps gwĩkĩrwo barabara ya kuma Embu gũthiĩ mwena wa Meru makĩria mwena wa Embu gũthiĩ mwena wa Riverside kumanagia na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana na ũguo nĩ vote kũrigĩrĩria ĩkumanagia na bumps ino. Nĩ tũravoya tũtatwaria aba bodaboda aba Riverside nĩ tũravoya kuma Embu gũkaginya aba Riverside ano akavote gwĩkĩrwo tũbambu tũrĩa twĩkĩrĩtwo tene nona gatariu tũbambu tũrĩa twĩkĩrĩtwo tene Ndwiga nĩ twavotaga gũtirĩria mĩtino ĩtia kuoneka. Neno nĩ main nene kuma Nairobi kinya gũthiĩ Meru no nĩ njĩra nene mũno na ĩkoragwo ĩ all through. Ũũ nĩ tũngĩũria thirikari nĩgetha marorie wagĩrĩru nĩgetha mwananchi atige kũbinyĩrĩka andũ nĩ makũthirĩra njĩra ĩno. Marauga namba ya andũ arĩa marathiĩ kwa magĩta mĩoyo yao nĩ ĩthiĩtwo kwa ĩkĩngĩva mũno na ũguo narĩo kũria avunjia kwa makĩyumĩria na gũtabania mavoya barabararĩ ĩno nĩ gũkuma ndaimono ĩrĩa ĩkuwa nĩ ĩregerete barabararĩ. Avunjia wenzangu tutuĩke ya kũnyitanĩra na nĩgetha tuĩke ya kũvoera barabara ĩno ĩkoretwo na accident nyingĩ kuma ĩna kũthiĩ nginya ya kwegori nĩ tũravoya Ngai tu atungatĩri tũnyitane na gĩtĩo nĩgetha tuĩke ya kũvoera barabara ĩno. Wavo nĩ marenda ndereva a ngari gwatana a nduthi kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku kavinda karĩa komakwa mae barabararĩ. Rĩu na matereva nĩ makwenda makorwo maina wĩigĩrĩrĩku njĩrarĩ mũno haca mũno ta gwakinya mavinda ma kĩbwai. Nĩ tũravoya Ndwiga njĩra ĩthondekwe tondũ nĩ tũtere mĩo mĩingĩ Ndwiga wa wiki ũrakora mũno na aringirwe akuĩtwo na bodaboda wana atwaria bodaboda nĩ magĩrĩire kĩrĩro kĩnene rĩu tũkarigwo Ndwiga ko tũraria atĩa. Director wa NTSA akiuga nĩ makwambĩrĩria mĩriũngo ya ngari na bikibiki iria cio itarakinyanĩria mawatho ma traffic na ũkwacie barabararĩ. Andũ arĩa othe makorwo mai barabararĩ mataina marũa marĩa marendekana na ngari ciao itai roadworthy na itai no kinyanĩru ũrĩa ũbatiĩ nĩguo tũgerie kũnyivia kana kwĩthema mĩtino ĩno ĩthiĩte na mbere kuongerereka mwena ũyũ. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tutirihire kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa ũtongoria wa wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũtarĩirie wagagu waguo kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa macira ma bamĩrĩ megiĩ mĩgũnda. Mũnini wa kamishina irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga Joseph Maina oigĩte nĩ marageria gũtuithania macira macio kũhĩtũkĩra mĩario na marĩa mangĩ kũhĩtũkĩra macira magoti-inĩ. Aithũrĩtie mahĩtia manene marĩa mareyumĩria nĩ andũ amwe a bamĩrĩ kwendia mĩgũnda hatarĩ gũkuruhania andũ othe bamĩrĩ-inĩ ciao. Niambia iliyopo mimi naona ni kama ni kwa manufaa yake sababu hata hakuniambia kwa hizi that piece of land. Ile shamba that's big list is about 3 acres. The shamba has been leased to a tune of 40,000 shillings per year. Kwa 40 na shamba ambayo ina kahawa. Sasa hapo siko shida iko
Shida ni kwamba it has been leased for 50 years. Miaka 50. So the mzee in his young age at 36 years amepatiwa milioni 2. Ya miaka ngapi? Sasa nikamwambia mama usijali, nitamuita huyo mzee. Na kweli nikamuita, tukajadiliana kiofisi. Akaniambia yule ambaye amepatia hiyo shamba, nikamuita pia. Wakanionyesha makaratasi ambayo wamefanya kwa mawakili na nikamwambia the lease as report. Hapo. Because you are trying to imagine miaka 50 huyu mtoto akona miaka 10 so the land will depart the family when huyu kijana atakuwa na miaka 62. Sure. Riboti ya mwandiki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Mata marĩu nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 11